Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, twĩ gũkũ thĩinĩ wa kambuni ya Mũrange Modern Furniture na gũkũ nĩ mwena wa Kimbo na nĩ kũrĩa gũgĩkoretwo gũgĩtuthũkĩte mwaki, na haha ndũgamĩte nĩho mwaki ũyũ ũkiuma. Na nĩ wega therie njuge atĩrĩrĩ, atĩ kambuni ĩno rĩ, ndĩnagĩkorwo ĩkĩhĩa kũrĩa kũĩkaine ta showroom kana kũrĩa itĩ cigĩkoragwo, no ĩndĩ kũrĩa gwagĩkorwo gũgĩkĩhĩa nĩ thito ĩno, na koguo ti mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ maragĩkiuga atĩ nĩ maybe nĩ nduka yothe yagĩkorwo ĩkĩhĩa. Nĩ wega ngũmenyithia atĩ gwa kahinda gaka nginya thaa ici tũrakĩaria, kũrĩa mwena wa showroom mĩhang'o ya kwenderia customer no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo mĩhang'o ya gũkũ kambuni-inĩ ya Modern Furniture no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere o ta kawaida, kuona atĩ no ga portion kanini gagĩkorwo gagĩkĩhĩa, na nĩ wega tondũ zima moto nĩ mangĩkorwo magĩũka na ihenya mũno na magĩkorwo makĩhoria mwaki ũyũ. Koguo ndĩrakĩenda cameraman wakwa agĩkorwo agĩthiũngũkia agĩkuonie mwena ũyũ haha ũguo, hakiuma na indo cikiuma haha ũguo, cihana tarĩ itĩ cikiuma haha ũguo, no no wega ngũririkanie atĩ ĩno nĩ thito, ti showroom. Kũrĩa mwena wa showroom maũndũ no maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere, na haha thutha wakwa bado hakĩrĩ ona kĩndũ kĩũĩkaine ta counter, ĩhana tarĩ counter, indo iria cikiuma haha ũguo onacio nĩ ciagĩkorwo cigĩkĩhĩa. No nĩ wega tuge atĩ kambuni ya Modern Furniture no ĩragĩthiĩ na mbere na mĩhang'o no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Koguo we angĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende gũkorwo ũgĩtia kana kũ make order gũkũ kwa Modern Furniture, no wende gĩtĩ, no wende metha, no wende gĩtanda, no wende mattress, koguo ngwĩre atĩ mĩhang'o no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na namba ya Modern Furniture nĩ ĩno ngwĩkĩrĩire hau screen-inĩ. Koguo ũngĩenda gwĩtia kĩndũ, ngwĩre atĩ mĩhang'o no ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ no portion nini ya thito yagĩkorwo ĩgĩkĩhĩa. Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩrori wa Paxson TV, mwĩrori wa Kikuyu Star TV, wĩ kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa Friday, na nĩ wega ngũmenyithia atĩ ndĩ ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ nduka-inĩ ya Modern Furniture Pacific, gũkũ nĩ mwena wa Ruiru Kimbo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Na o ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ nĩ wakorwo ũrakorwo rĩngĩ ũkĩona kũu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria andũ makiuga atĩ nduka ya Mũrage wa Modern Furniture nĩ ĩrahĩa. Nĩ wega ngũthererie ndeto ngwĩre atĩ kũrĩa gwakorwo gũkĩhĩa nĩ kũrĩa thito, no gũkũ thĩinĩ wa showroom indo ciĩ sawa. Ũngĩtua kũrora nginya haha ũguo he sawa, monie nginya mwena ũyũ ũthiĩ ũhũrĩte kamera ũguo, mone nginya itĩ ciĩ sawa. Koguo ndũkauge atĩ ndũgũka kũgũra itĩ gũkũ kwa Mũrage wa Modern Furniture atĩ tondũ nĩ waigua atĩ nĩ kwahĩa, aca. Ũngĩtua kũrora nĩ ũrona gũtirĩ kĩndũ kĩhĩte gũkũ ũguo, na nĩ ngũthiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ ndĩmuonie harĩa hakorwo hakĩmunda mwaki, na nĩ handũ hanini mũno. Na o toguo ũrakorwo ũkĩona, ũngĩrora nginya aruti a wĩra no marathiĩ na mbere kũruta wĩra. Koguo ndũkauge atĩ ndũgũka kũgũra itĩ, ũka ũgũre itĩ, tondũ maũndũ gũkũ nĩ ũrakorwo ũkĩona me sawa. Ona ũka nginya mwena ũyũ ũngĩ o kahora ũguo, ũkania na niĩ ndĩmonie mĩena yothe. Gũkũ cameraman ona rĩu nĩ ndĩrona ũmũthĩ nani nĩ ngũinũka na gĩtĩ. Yes, koguo ũngĩkorwo wĩ hau ũguo, by the way, no wende gũka kũgũra itĩ, tũgũkorwo tũkĩmũthomera namba harĩa ũguo ndĩrakorwo ngĩciona harĩa ũguo cia Mũrage. Koguo ndũkauge atĩ ndũgũka kũgũra gĩtĩ atĩ tondũ nĩ waigua atĩ kwĩna mwaki. Kũrĩa gwakorwo gũkĩhĩa, nĩ wega ngũthererie o rĩngĩ atĩ nĩ thito, na nĩ gabati mũno kanini mũno gakorwo gakĩhĩa. Koguo gũkũ gwa kwenderio gũtimundĩte mwaki. Koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Tũthiĩ ũguo tũthiĩte nginya nja ndĩmonie harĩa hakorwo hakĩhĩire, tiguo? Yes, koguo na no tũthiĩ ndĩmonie ndĩmamũrĩkĩre namba harĩa o rĩngĩ harĩa nyuma, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda gũka kũgũra itĩ gũkũ kwa Mũrage. Haya, namba ya kũgũra itĩ gũkũ kwa Mũrage we ũrakorwo ũkĩenda ĩ haha, na nĩ ngũkoretwo ngĩmũgĩkuoneria hau screen-inĩ yaku, na nĩyo 0716 335 555, 0716 335 555 kana 0748 486 829. O rĩngĩ njokere, 0748 486 829, ĩyo nĩyo namba ya Mũrage Modern Furniture Pacific. Na wenda gũka kũgũra itĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Friday, ũka ũgũre, ndũkauge atĩ nĩ ndaiguaga nĩ kũrahĩanga kĩ kĩ, aca. Yes, no toguo ũrakorwo ngĩkũmenyithia mũrori wa Paxson TV, o toguo ũrakorwo ũkĩona haha thutha wakwa, gũkũ nĩkuo gwakorwo gũkĩhĩa, na gũkũ nĩ thito, na koguo showroom ndĩhutĩtio. O rĩngĩ ngorwo ngĩkũmenyithia hau nĩ ngũsisitiza mũno, tondũ gwa kwenderio itĩ andũ no maragũra, customer no maragĩthiĩ na mbere kũgũra. Koguo gũkũ gwĩ sawa, na ũngĩtua kũrora indo iria ciakorwo cikĩhanwo, ndiũĩ kana no ũkuhĩrĩrie hanini mone thĩiniĩ. Gũkũ kũrarĩ thito, koguo indo iria ciakorwo cikĩhĩa gũkũ ũguo no nini, na monerie haha ũguo. Na koguo ona gũkũ o rĩngĩ maririkania onokorwo no kwahĩa, tũgakĩra mũndũ kiugo-inĩ ta Mũrage pole. Yes, koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, na ngũririkanie atĩ nĩ wega ũgĩũke ũgũre kĩndũ gĩkĩũkaine ta itĩ gũkũ kwa Mũrage wa Modern Furniture Pacific. Wĩ kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, tũgũcoka rĩu tũgũcoka kũgũra itĩ gũkũ angĩkorwo ndũgũraga itĩ. By the way, mũgoka mũga promote Mũrage, itĩ ciake nĩ njega biũ, recliner ciothe nĩ gũkũ ũguo, koguo no No ũhũre namba ĩyo twakorwo tũkĩheo nĩ Mũrage, kana twakorwo tũkĩheo gũkũ kwa Mũrage, na kana ĩyo ndakorwo ngĩmũthomera, koguo no ũhũre namba ĩyo. Na no akorwo ũkĩona nginya gũkũ kwĩna indo imwe ta macini, ta ĩyo nĩ macini ĩ hau ũguo, na koguo ti atĩ he ũngĩtua kũrora kũrĩa thĩiniĩ, macini imwe ciĩ gũkũ ũguo nĩcio ciakorwo cikĩhĩa, na indo iria ciĩ gũkũ ũguo cia thito nĩcio ciakorwo cikĩmunda mwaki. Koguo ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Gũkũ nĩ gwa Parkson TV, na twĩ thĩiniĩ wa nduka ya Ruiru, ya Kimbo Ruiru. Gũkũ nĩ kwa nĩ Kiambu, kwa Mũrage wa Modern Furniture Pacific. Na tũgakĩra Mũrage pole sana o rĩngĩ o rĩngĩ o rĩngĩ. Yes, koguo ũguo mũrakorwo mũkĩona mbica icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ nduka-inĩ ya Mũrage wa Modern Furniture Pacific, na kũrĩa tu kwahĩa no gũkũ ũguo, mone nginya mabati, mone nginya mabati ũguo, mone makĩone gũkũ nokuo gwakorwo gũkĩhĩa. Koguo kwa kwenderio arĩa me mũndũ ũgũbangĩte gũka kũgũra gĩtĩ gũkũ kwa Mũrage, nĩ wega ngũmenyithie atĩ ndũkauge atĩ ndũgũka kũgũra gĩtĩ, aca, ũka ũgũre itĩ, tondũ wĩra no ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩwona nginya aruti a wĩra no maragĩthiĩ na mbere gwĩka kĩndũ gĩtagwo kwendia. Nĩwakĩona nginya ta rĩu hĩndĩ tuma harĩa ũguo hakiuma ona customer maragĩũka gũkorwo makĩgũra. Koguo wĩ kũrĩa guothe ũkĩrĩ, ũngĩkorwo ũrerorera video ĩno ĩkũu mwena wa gwa Kiku Star TV, kũu gwa Parkson TV, kana kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Na tũgakĩra Mũrage pole sana nĩ hathara ĩno yakorwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũhĩrwo nĩ thito ĩno yake. Koguo nĩ wakĩona ti atĩ thito ĩrarĩ nini, no thito nene, no koguo andũ matigatambie ndeto citarĩ cia ũma, atĩ kuga atĩ guothe kwa Mũrage atĩ nĩ kũhĩte, tondũ kwĩ andũ mekugĩte atĩ kwa Mũrage atĩ anga nĩ kwahĩa, ĩ anga kĩ. Hapana, nĩ handũ hanini mũno hakorwo hakĩhĩa, na nĩ thito-inĩ, na nĩho tũkĩrĩ ndagĩka ĩno. Koguo namba ĩyo twakorwo tũgĩkũhe na namba, kana namba ĩyo twakorwo tũgĩkwandĩkĩra hau ũguo, no ũkorwo ũkĩhũra ũngĩenda kũgũra itĩ gũkũ kwa Mũrage wa Modern Furniture Pacific. Tũgũikĩra ũguo tũmuonetie nginya harĩa thĩiniĩ, reke ngũteithĩrĩrie. Aya, nyingĩre nginya gũkũ thĩiniĩ nĩguo nguonie wega. Koguo toguo ũrakorwo ũkĩona gũkũ nĩ nduka-inĩ ya Mũrage. Ici nĩ imwe cia indo iria ciakorwo citekũhĩa, ici mũrakorwo mũkĩona haha ũguo. Na toguo ũrakorwo ũkĩona, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, mwĩroreri wa Parkson TV, ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Na rĩngĩ ngũmenyithie atĩ andũ a kũhoria mwaki kana fire fighters nĩ hĩndĩ makorwo magĩthiĩ, tondũ makiuma gũkũ ũguo nĩkĩo ũrakĩona nginya kwĩna maĩ, na makorwo makĩruta wĩra mwega mũno wa kũhoria kĩndũ gĩũkaine ta mwaki. Yes, mwaki ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka wega kĩhumo kĩaguo. Ĩĩ.